Ario njamba njithi Chris Ndirangũ agatariria wĩra ũrĩa akoretwo akĩruta o mũthenya gũtigĩrĩra Kenya nĩ megĩra na gacunjĩ ga tĩri. One of the directors thĩinĩ wa Dagmarad Investments tũrutaga wĩra wa kwendia na ũgũri wa mĩgũnda na no twakagĩra andũ. Na hihi kĩambĩrĩria gĩa kambuni ĩno gĩatariĩ atĩa? Twanjirie the year 2015 na gĩtũmi mũno twanjie wĩra wa thũgũri-inĩ wa mũgũnda kũgũra na kwendia nĩ nyota ĩrĩa tuonire andũ menayo ya mũndũ kwenda kũgĩa ũikaro, no kwa andũ aingĩ rĩ matiarĩ na ũhoti ũcio wa kũhota kũgũra plots which are affordable to them. Koguo ikibidi tuthie twethe mĩgũnda affordable ĩrĩa atĩ ona twarenga na twa subdivide o mũndũ nĩ ekũgĩa ũhoti wa kũhota kũgũra tũkũmenderia na instruments. Kuona mĩgũnda mĩingĩ ya kambuni ĩno ĩrĩ nja ya mũciĩ mũnene wa Nairobi, Ndirangũ akauga gũkũ nĩkuo kwega mũno gwa kwĩgũrĩra mĩgũnda kwa ihinda rĩrĩ makĩria harĩ ya Kenya mũhuko mũhũthũ. Wahota gwĩciria nĩ kũraihu atĩ bĩa nĩ goro. Mũndũ wĩ kũndũ ta Umoja na mũndũ wĩ Rwai marĩhaga bĩa ĩmwe. Koguo ndũkegwatie atĩ Rwai nĩ kũraihu tondũ bĩa no ĩno. Ũngĩkorwo broti cia Nairobi nĩ very much expensive. Koguo rĩu we ũrauga ndũkũhota kũgũra Nairobi rĩ nĩ wega ũgĩika ikũrũke na kũu gwitũ. Na hihi thũgũrĩ ya kambuni ya Dagma ĩtariĩ atĩa? Nĩ like 30 minutes kuma Nairobi CBD na mĩgũnda ĩno rĩ average ya thogora-inĩ wa kuma 350, 450, 550 kinya a million depending na ũhoti wa mũndũ. Nĩguo gũteithĩrĩria Kenya mũhuko mũhũthũ, kambuni ĩno nĩ ikinyũkĩtie ikinya rĩa gũteithĩrĩria gwaka harĩ Akenya arĩa megũrĩra mĩgũnda. Tũhũthĩraga mwako very modern method ĩno mũno yakaga kũrĩa gũgwĩtwo Malaysia, which is interlocking. Nĩ mahiga tũhotaga kũ interlock. Ihiga rĩrĩ wa mbere nĩ rĩnene ũndũ atĩ cost yarĩo rĩ ĩkorwo ĩ thĩ. Haya wa kerĩ okorwo nĩ kũnyitithania mahiga mau, they interlock themselves. Koguo ndũrabatara thimiti mũingĩ, ũbataraga like 97 less cement kwĩ rũthingo rwa kawaida. Okorwo rwa kawaida ũkũhũthĩraga thimiti tuge 10 witũ hau ũgwakaga na thimiti 10 rĩ ithuĩ tũkũhũthĩra thimiti ĩmwe. Kũrĩ mbeũ njĩthĩ ũnini wa mũndũ ũkagwetwo ta ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru mũno rĩa kũigithia. No ngwĩre he bata ũgĩe handũ ũreta haku tondũ mũthenya ũmũthĩ ũyũ wĩ wĩra, rũciũ wahota gũkorwo ndũrĩ wĩra ũcio. Ũmũthĩ ũyũ nĩ ũrona ciringi, rũciũ nĩ ĩkaga. Rĩtana inene rĩu nĩ kũrĩ ya Kenya makĩũrio kũhĩmbĩria ũgũri wa ng'ũndũ amu karĩ thirĩ gatioraga. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbatarũ wa Mwangi.